Riri matuko mathiete na mbere gutiruka mbere ya githurano kinene kia mwaka uyu. Urugari wa kiuteti ni uthiete na mbere kwambatira ngwataniro-ini na ciama-ini cia kiuteti iria iratanya gukaiyukia uhotani githurano-ini giukite. Muhuraniri giturwa giki na tigiti wa kiama gia Safina Jimmy Wanjigi ni ahinyiriirie atiari kihitahitano-ini giki nginyagia muthia. Niateaniirie uteti ukoretwo ukihurwo wa ati mbarathi ni igiri githurano-ini giukite, akiuga ni ahariirie kung'ethanira nao kuona ari na ugi na umenyo wa gutongoria bururi. We would talk and talk because we never know, after the first round we may need each other. Correct? So I am not closing doors to discussion. But the ballot we are both going to be on. I think, does that bring clarity? I am not compromising that position for anybody, and my party has not given me any other mandate. I am on the ballot as the presidential candidate for Safina. Maya ni oriri gikundi kia mbeu njithi rungu rwa Kenya Kwanza mendekithitie gavana wa Kirinyaga iguru amurota munini wa mutongoria wa bururi ngwataniro-ini iyo. Enjoys the support of Mount Kenya and indeed the entire country, and her agendas resonate with everyone, whether young, middle-aged or old. It is such characters that we need in the top leadership positions. I'm here to say that Waiguru tosha. Waiguru Nakuo kiama-ini gia chama cha kazi no bui huire kuahuranĩria aria maranyotera tigiti wa kiama giki magiukirira utongoria wa kiama, makiuga gikoretwo gikimakungia wara thutha wa kuriha mbeca cia wamũrani kuona gikoretwo gikihana tigiti wa kiama kiu na njira ya hitho. Speaker wa bunge ya kaunti ya Nyandarua Ndegwa wa Home uria urahuranira giturwa kia ugavana wa kaunti iyo na CCK augite ndari hindi ya gwitikira kwirorera kiama kiu gikiagarara mawatho makio na kuhinyiriria memba, guku akiuria mubunge Moses Kuria uria noe mutongoria wa CCK gutigirira maundu maya ni mang'ethanirwo namo. Twakithondekire gia guteithia murimi munini, gia guteithia mundu munini wina utongoria, gia guteithia andu anini mena cioneki. Kiama kiu gigicoka gituike nikio MCA arutite ngiri 40 na akariha nomination, akaruta ngiri ingi cio 5 cia registration, acoketio ngiri 300 na itire constitution ni ya kiama, na itire rules ni nomination rules cia kiama. Maundu ta mau matingĩtĩkĩrwo. Kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua gĩcigo kĩa Oljororok nĩ kĩmwe kĩa icigo iria ikoretwo itigĩtwo na thutha harĩ mĩhang'o ya ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa kũringana na aikari a gũkũ ũrehetwo nĩ kwaga mũmateteri gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ gĩa thirikari ya kaunti ya Nyandarua, ũndũ ũrĩa rĩu matuĩte itua rĩa kũnyitana gĩthurano-inĩ giũkĩte nĩguo mone kana maũndũ nĩ megũcenjia. Bwana Kirika ne ao acuĩte atĩ angĩnyita thirikari nĩ ara understand mathĩna mothe, no ti ma Oljorok only, ta maũndũ mothe mathĩna mothe ma Nyandarua, na hĩndĩ tũraikarĩte nake thĩ wathikĩrĩria ciugo ciake na wathikĩrĩria matanya make, ndarenda gucoka hau atĩ nigetha oke ethe mbeca, ndarenda gũka gwetha ngumo, no arenda kũrutĩra andũ a Nyandarua wĩra. Ngirivotera Kameme TV, Jitego Mora, Wagunya.